ritũ rĩa mũico na ngwĩhoka arĩa makĩhotaga gũkinyĩra president na atongoria arĩa makĩrĩ kũrĩa nĩ marahota gũkorwo gũcia ũkĩna mweke wa gũkĩmakinyĩria maũndũ maya na thĩinĩ wa county government. GDP ndwara harĩa mũico harĩa ndanyita tu summarize andũ wauga constituencies 1 2 3 4 5 6 7 out of 27 turwa maũndũ Kenya icio nĩ ciora mumere mũikie kura mweterere ikuhena mũthuri mũrarũgama icio aranjĩrire niĩ nĩ mũcara tu ndĩrenda ndigakona cidio na ndigakona nĩ ngagĩa na mũcara nĩguo aranjĩrire icio nacio nĩ mwate 53.4 billion Dau kwa jataru nitakorea Nyeri Nyeri twate cigana Nyeri mwate bilioni nya 4.1 billion nicio ciora Nyeri aria mainiro dashi na Naikuru marate 10.5 billion ona Kiambu 9.4 billion Murang'a oho onayo 4.5 billion kugu gutire county iraheagwo less than 4 billion tiganya ndarwa kwanyu 3 point kwanyu ona ithuĩ 3 point turahea nĩ Tharaka Tharaka nĩ werari na ndu na wena ndikira nĩ rahaicagie twarwo 6 nayo ndĩ na ũingĩ wa andũ hatirĩ mũndũ hetwo na gũthukio iheanĩtwo kũringana na ũingĩ wa andũ okay nĩkĩo gĩtũmi ya kuga atĩrĩrĩ ukiaria ũhoro wa marĩa mangĩ mothe rĩ na nĩ njũĩ mũthuri ũyũ nĩ amũkĩte harĩ teke mwecimu nyambe ngũtini eheri ici cia constituencies ka ngakorwo ndĩ wa UDA ka ngakorwo ndĩ wa ODM kana Jubilee ingirahetũkire mbeca ici ingĩroka kĩwatho iroka kĩwatho na kumanagia na hau ndĩramakania kana nĩ ũthire ũikirie kura kana ndũnaikia mwana no arona 53 koguo mũndũ anyire kana arĩ thĩinĩ wa opposition no arakorwo kana arĩ thĩinĩ wa thirikari mbeca icio president angĩũkacigiria ndangĩcigiria na nĩ wamweheria hinya wa kuga atĩ nĩ agũkũhinyĩria tondũ no tana no arĩ thĩinĩ wa ODM na no ehoya mbeca iria nyingĩ to ũrĩa tũrekirwo mĩaka 24 na mbere ya ũkĩre hau rĩ haha one man one vote one shilling kuga atĩa nĩ rorire one shilling lost tondũ mbeca ici rĩ iroka kũringana na ũingĩ wa andũ constituencies ici turagaite haha na tugacitiga rĩ iroka kũringana na ũingĩ wa andũ na nĩ wacoka gũtũinĩra rwĩmbo barabara one man one vote one shilling na nĩwe ranyitĩtwo nĩ BBI na nĩ ũramĩteire na icio macio nĩmo marĩ maciaro ma handshake we watuire maciaro ma handshake nĩ Ruto waingatwo watuire maciaro ma handshake atĩ nĩ Ruto reherio gĩtĩ na gũtiarĩ ũndũ ta ũcio maciaro ma handshake marĩ mũndũ mũhinyĩrĩrie ũtũrĩte eragwo ti mũhinyĩrĩrie Mũgĩkũyũ aneo kĩrĩa kĩrĩ gĩake na ũrĩa ũngĩ ndagatunywo gũtirĩ mũndũ ciake iragũithagio gũtirĩ mũndũ ũratunyagwo gũtirĩ mũndũ ũragũithagũithagio no ũrĩa ũrarĩ na nyinyi no ũrĩa ũrarĩ wake na gũtirĩ igoti rĩrahũragwo rĩngĩ mbeca nĩ ici cia bũrũri wa Kenya igoti rĩrĩa tũnganagia tũkaruta 15% ikagaywo ũrĩa iragayagwo tukaruta 35% tugacigayo ũũ nĩguo gwitũ kwambambate koguo andũ makawahenania atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũrĩ igoti rĩngĩ rĩrongagĩrĩrwo gũtirĩ no mbeca iria koguo kĩũndũ gĩkĩ kĩrarĩ gĩa kweheria 35% iria thĩinĩ wa county government ũtigie 65 kũratuĩka atĩ andũ arĩa marahũrire tondũ ũici na ũguarwo wothe ũici wa indo ma project ati ciyagĩrwo thĩinĩ wa national government na nĩkĩo matangĩrendire mbeca cieherio from 85% to 65% tondũ hau no mbeca cia ũici cionekaga wa mbere ũcio nĩ ũndũ wa mbere tondũ gũkũ gwĩthondekwo budget andũ makoragwo mathondekete mbeca icio ũrĩa magũciria na nĩ mararigagwo macieheria kũrĩa tũthondekagĩra nĩ tũgakinyĩra magavana na kũrĩa na nĩkĩo makũrehe maũndũ nĩ igoti rĩngĩ tũrahũrwo hatirĩ igoti rĩrahũrwo to ciathiĩ kũrĩ magavana na ndũngĩ gũkinyĩra na njoke nyongerere atĩrĩrĩ ũguo urauga nĩguo nyongerere atĩrĩrĩ ona ũrĩa ũgũka no kĩauge atĩrĩrĩ no ngũmũhe 35% ũrĩa mwaheagwo nĩ Uhuru na age kũmĩgaya ũũ amĩgaye o chinie twae gũkinyĩrwo nĩ ici tũkinyĩrwo nĩ vote 13 watwara kũcitũ ndero twerekeire gũtiriha tũkĩrĩkia rĩ na nuona nĩ twate one man one vote one shilling tuonete atĩrĩrĩ mapu ĩno nĩ ya Kenya National Bureau of Statistics ti ya mũndũ nĩ maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ wa maratathi ma thirikari ũmũthĩ tũkerwo atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe tũgĩthurana rĩ nĩ tũkoragwo na mwaka wa gwĩka campaign ũyũ tũrĩ wa 2021 mwaka wa gũthurana 2022 mwaka wa kũrikava 2023 thĩinĩ wa mĩaka ĩtano rĩ tũteaga mĩaka ĩtatũ mĩaka ya gũkũria bũrũri rĩ ĩkoragwo ĩrĩ mĩaka ĩrĩ na twathiĩ gwĩka gĩthurano agĩkorwo tuma haha
bũrũri ũrakũragĩra hau rĩ twambĩrĩria gwĩka gĩthurano rĩ tũgaikũrũka tũgoka tũkagwa the one not growth 1992 twarĩ below zero growth ya bũrũri tukĩambĩrĩria twaikaikara tũrambĩrĩria tũrokĩra tũrakinya hau tũgĩthiũrũka twambĩrĩria kũnungĩra gĩthurano 1997 rĩ tũrawagwa o zero tũrambĩrĩria tũkambata tũgagĩthiĩ tũkambata maũndũ marĩa marĩ kuo no twakuhĩrĩria gĩthurano 202 rĩ zero tũgacoka o zero tũkambata 2007 nĩ haha nĩho twekeire gĩthurano twĩna Kibaki nĩ ũkuona harĩa twarĩ harĩa ta wĩyũrie mwathani Ngai ta harĩa twarĩ hau nĩho twekeire gĩthurano no twagĩa mbara ĩrĩa yagĩire thutha wa gĩthurano rĩ tũkĩgwa o zero Kibaki akĩruta wĩra agĩtũtindĩka oro hau tũkĩambĩrĩria gwĩka gĩthurano rĩ ithu acio 202 handũ ha tũgũthenoti rĩ gatiba ya 2010 iratũnyitĩrĩra hau tũrathiĩ twerekeire 2017 haha twanyitĩrĩirwo nĩ handshake twarĩa kũnungĩra kĩbũgũ twarĩa gũtamũra noti kĩũria nĩ gĩkĩ andũ kwĩyũria atĩrĩrĩ nĩkĩ kĩratũma thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya o hĩndĩ kwagĩa gĩthurano economy itũ ĩgathiĩ thĩ maũndũ macio nĩ marĩkũ nĩ nyamũ ĩno ndĩreta corrosive very corrosive campaign njũru igatũma atĩ gũtirĩ ũndũ ũngĩ twĩciragia mĩaka ĩtatũ no ũrĩa ũkahota twahotirwo nĩkĩ tũkahota atĩa twakĩũria atĩrĩrĩ nĩkĩ tũngĩka thĩinĩ wa gatiba na hĩndĩ ĩyo na covid rĩu covid nĩyo ĩragĩtũinia haha ũguo hanini hau ũguo na covid no igũkorwo kuona ng'aragu na kĩrĩa kĩngĩ no na maũndũ macio tũtirĩ tũngĩhota gwĩka no harĩ gĩthurano nĩ harĩ maũndũ tũngĩka tondũ tũngĩ-adjust maũndũ maitũ ma gĩthurano nĩ twagĩrĩire gũkorwo itĩ icio iraiguire atĩ no itĩ irathondekwo nĩ itĩ irĩkũ irathondekwo angĩkorwo nĩ wathondeka gĩtĩ kĩa prime minister thĩinĩ wa mbunge rĩ na nĩ tondũ wa ũguo mũndũ ũrĩa wendaga kũrehe mbara age kũrehe mbara tũkorwo nĩ twĩtĩkĩrio twambĩrĩria angĩkorwo tũragĩkĩra gĩthurano haha rĩ handũ ha tũikũrũke tũgwe rĩ nĩ tondũ andũ othe nĩ maiganĩra nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũtanagĩa na gĩtĩ rĩ na gũtirĩ mbeca ciongererwo no iria cia mbunge mũndũ etwo rĩtwa wĩtagwo Njoroge wetwo Kamau bũrũri wambĩrĩrie gũkũrĩra haha rĩ nĩ kũrĩ mwana witũ ũtangĩrĩ wĩra ũmũthĩ korwo nĩ twekire ũguo mĩaka 10 Kibaki augĩte twĩke ũguo 1997 haha twĩ haha harĩa twagwĩrĩire akiuga nĩguo tũtikanacoke haha harĩa tũgũkinya tũkorwo twathondeka itĩ icio korwo nĩ njũkire na document nĩ ndĩkuonirie andũ acio matũmaga tũrũe rĩ kana ndũrĩrĩ icio cikoragwo ikiona nĩ igũkorwo cirĩ nja ya thirikari rĩ nĩ ithondekerwo hau tũkũrĩre hau harĩa twambĩrĩria gũthiĩ tũgakoragwo tũkĩinĩra twerekeire na kũigũrũ no rĩu tũinaga twerekeire na gũkũ thĩ nĩ itũmi irĩkũ iratũma o mĩaka ĩtano tũkambĩrĩria na nĩguo ndĩrerire andũ gwakwa handũ tũrarĩ hetagwo mĩgũnda mĩerũ mũthenya ũrĩa ũngĩ atĩrĩrĩ na gwa kĩhara kĩrĩa gĩgũtũma mũnjĩte ũmũthĩ ndĩmũteithie kũgũra hema rĩ na nĩ ndamũteithĩtie kũgũra hema mĩaka ĩngĩ 10 mĩthiru rĩ nĩ tondũ wa rĩrĩ handũ harĩa ndamũgũrĩire hema mũkũre mũthiĩte na kũu mwake horo rĩ mĩaka mwathiĩ twagũtha thĩ rĩngĩ twambĩrĩrie kũgũra hema rĩngĩ na ikombe tuokĩre tũgĩthiĩ handũ hatũthiĩ twake horo rĩ tũkawagwa rĩngĩ nĩ ũteti tũkambĩrĩria no nginya twĩcirie ta bũrũri na andũ matige kũhenia arĩa angĩ mbara ĩno ĩkoragwo hĩndĩ ciothe ya gĩthurano nĩ gũtũrehera hathara nene mũno na nĩ ĩrĩtũma gũtirĩ hĩndĩ ciana citũ ikona mawĩra ona gũke na economic model ĩrĩkũ kana nĩ ya bottoms up kana nĩ ya bottoms down o kĩrĩa ũkũmĩta gũtirĩ hĩndĩ bũrũri ũyũ ũgakũra angĩkorwo tũtigwĩtĩkĩra harĩa twanyitĩra gũkũra tũthiĩ na mbere angĩkorwo tũrĩcokagio o mĩaka ĩtano yoka tũkagwa thĩ tũrate birioni 600 o hĩndĩ yothe ya gĩthurano tondũ twĩna mwaka wa kũgwa mwaka wa gũikara haha na mwaka wa kwambata mĩaka ĩtatũ thĩinĩ wa mĩaka ĩtano tũgate njokere rĩngĩ nĩ twate 600 billion shillings every 5 years nĩ tũrawateire birioni ici 54 citũ kũhonokia birioni ici kũhonokia constituency ici kũhonokia ũkũria wa bũrũri ũrohetwo nĩ BBI tũrerwo nĩ itĩ tũracarĩria andũ kũrĩ ũrimũ ũkĩrĩte ũcio kana mũndũ wa gũka gũkũhenia na njĩra ĩyo rĩ no ta mũndũ ũkũhũrĩte rithathi agakũraga hatirĩ tofauti handũ maroria atĩrĩrĩ na rĩrĩ karĩ Kioni wathurirwo mũgĩ ũyũ arĩa angĩ makĩhana atĩa njĩtĩkĩria gĩtiriha Kibaki rĩ oka 2003 atũhe free primary education free 2013 rĩ Uhuru atũhe free secondary education actually transition 100% rĩu 2021
mwana wa 2003 rĩ no mũthĩ nĩ wa mĩaka igana 2020 2003 na 2021 nĩ hĩndĩ ya mĩaka 18 university nĩ hĩndĩ araingĩra university ka college nĩ hĩndĩ ciana iria ciaheirwo free primary education nĩ Kibaki igĩciarwo atumia moĩ atĩ gũtigũkorwo na ũritũ wa gũthomithia rĩ nĩ hĩndĩ iraingĩra university nĩ maheirwo gĩthomo kĩa bure kĩa primary nĩ maraheirwo gĩthomo kĩa bure kĩa secondary nĩ Uhuru nĩ makinya kũingĩra secondary nĩkĩo na TVET no rĩu nĩ makinya kũingĩra university na matirĩ na ũhoti tondũ mbeca cia university matirĩ na free areke matwara magathomithia nginya PhD iraumaga haha na nĩ ũrakiregire koguo ciana citũ iria cirarĩ cithie university kũringana na ũrĩa Kibaki augĩte mĩaka 20 na Uhuru akauga 2013 rĩ nĩ wachima mweke wa gũthiĩ university wachirehera ndeto ingĩ ũmerage nĩ ũkũmũteithia na nyamũ itarenda menya ũrĩa ciĩtagwo uramateithia na kina turenda atumahe mbeca ici mathi magathome university moke me madagĩtarĩ we watũma mbeca ici ciũre na watũma constituency ciũre na wagiria bũrũri witũ ũkũre ũkũrĩte rĩ ũkenaga ũgĩatha thĩni atarĩ mwachimwa ndeto ici ciothe irateirwo na igoti rĩtinate ndĩritũ igoti rĩtinate mathĩna maya tũrĩ namo igoti no iratathi maraugire mena thĩna igoti rĩtinate ithuĩ twaugĩrĩirie nĩ tũrateire ũguo rĩcokio igoti rĩagĩrĩire kwĩyeheria maũndũ-inĩ maya na gũtirĩ hĩndĩ igoti rĩgatũtuithania maũndũ-inĩ maya mathĩna maya maitũ mathĩna nĩ mateti atongoria arĩa makoragwo mathurĩtwo mamenye makũhonia atĩa na gũtirĩ hĩndĩ tũkahonerio mathĩna maya nĩ igoti nĩ ndĩrakĩigĩrĩire watho wa kũgeria kũhonokia constituency wĩ mbunge nĩ ndĩraigĩrĩire watho wa kuga nĩ tũkwenda itĩ icio andũ marauga nĩ tũrathondeka nĩguo bũrũri ũrũgame ciana cione mawĩra atarĩ mwachimwa tũgĩtithi ha na nĩ ndacokia ngatho ona kũrerwo atĩ rĩu mũke mũkĩrĩhe RMS gĩthomithia andũ ningĩ gũcoke kũgĩa na gĩikaro ũgĩthomithia rĩu naku kuma gĩtaro gĩa gatagatĩ magĩthome o harĩ ũhoro nĩ kwĩna kaũndũ kamwe hihi nĩguo tũkorwo tũgĩtithi ha ga mwanake serial killer no akarekio gwĩciria oho maũndũ megiĩ borithi na magoti no akinya kwao akoragwo hena atĩ gathĩna magoti nao marore matigatware bũrũri ũyũ harĩ andũ kuoya watho moko-inĩ mao kwĩna ũhotekeku ũhoro ũcio tondũ ngwĩciria kĩu nĩkĩo gĩatũmire 2007 atĩ andũ mũndũ ũrĩa wahotwo igate rĩrĩ ndingĩona kĩhoto thĩinĩ wa igoti magĩthiĩ bara hihi o makiugaga tondũ ũrarora maũndũ marĩa magũconorithia thirikari no maroka makĩrũndagwo nĩ magoti mothe na huduma ndama tondũ nĩndanyita harĩa ũrĩ igoti narĩo igoti no nginya rĩkorwo rĩgĩtua matua ma gũtũteithia no igoti ritũ rĩrĩa rĩkoretwo rĩgĩka rĩratua matua ma gũthũkia bũrũri na gũtũhatĩrĩria na nĩho harĩa haraigua hakĩrwo nĩ twathondeka gĩtĩ kĩa ombudsman ningĩ kũgeria kuga atĩrĩrĩ matua maya mwĩnamo nĩ maratwarana na mũkinyũkĩrie wa mũkenya na no marauga atĩrĩrĩ matua macio magoti macio no marauga atĩrĩrĩ mũndũ nĩ oragana nĩ aronanĩrwo akĩũraga athiĩ igoti-inĩ akarekio na bodi agacoka kũrĩ andũ arĩa aronire makĩũraga nao makamũra rĩu rĩo na mbere ya mamũrage angĩkorwo nĩ mũthuri woragirwo nĩ mũndũ ũyũ ũrĩmuonaga ũgakua igoti narĩo rĩna thĩna mũnene mũno handũ haha bũrũri-inĩ witũ na ndĩrehoka Chief Justice mwerũ nĩ agũtũteithia Martha Koome tondũ angĩkorwo igoti rĩtiratwarana na mũtwaranĩre wa bũrũri rĩ igoti narĩo rĩrekeire gũtũma rĩrĩrũgamana na Kenyans na nĩ kuma njema tũtanina tondero no kĩatũine tiga ici irora mũkwanja rĩ tũrarĩ tũgĩa na cigana tũrarĩ tuongererwo constituency itarĩ thĩ wa 30 harĩ iria 70 harĩ 70 tũrarĩ na cigana 30 of the constituency cirarĩ citũ ucoka ongerera ici mũgwanja citũ koguo ciũke tũrarĩ na constituency irathiaga hakuhĩ 40 tũrehonekanagĩria na nĩkĩo ndĩrauga atĩrĩrĩ o mũndũ nĩ aĩte kamũcemanio ici ti ndeto cia mĩcemanio ya barabara we wĩte kamũcemanio wĩkunĩkĩire na mũrengeti wĩũria atĩrĩrĩ no ũngĩgũtũteithia tũgĩe na indo ici tũrateire no ũngĩtũteithia tũgĩe na njĩra ya bũrũri kũrĩa ũrathia nĩ njũĩ kiumia tondũ kwĩragwo ũtakua nĩ athiaga ũgeni ũcio nĩ ngũgwĩta ũtukũ ũhe andũ ũhoro ũyũ o rĩngĩ kĩa mũico biũ ũhoro wĩgiĩ arĩa marakuona ũngĩmera atĩa tũgĩtire nĩ atĩrĩrĩ tũtithirĩtwo nĩ mwĩhoko onakorwo tũtikĩragwo ũrĩa kũrathiĩ tondũ Ngai arĩ ona no akũhete hinya wa kura yaku thikĩrĩria no tue na ũgĩ na tiga kũmena mũndũ ũrĩa ũragũthomithia ũrageria kũmenereria maũndũ ta maya rĩ nĩ tondũ ũkenaga nĩ tondũ wa propaganda na gũthondeka WhatsApp group ũhenagia andũ acio marĩ thĩinĩ wa kabambo gaku
tũmbambũ tũu no nginya tũtwechwo tũtũrĩke nĩguo andũ manyite horo ũrĩa wa ma Asante wa mũthia nĩ atĩrĩrĩ gwĩte kamũcemanio ona akorwo nĩ tũrauga we know what to do no tũrĩ kaũndũ tũngĩka no wĩte kamũcemanio wambe tũmenye kũrĩa tũrathiĩ ndiratũmĩtwo nĩ gwĩtũma ndetũma rũthirũ one wa ũteithia andũ. thank you Asante sana. na Uhuru agwĩte mũikaranie gĩikaro kĩngĩ tũgĩtithia hwainĩ tũgũkorwo twĩna Professor Ngugi Njoroge na ningĩ Michael Njĩka na kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga tũgũkorwo tũkĩnyihia hwaĩ kuma thaa 4 nginya thaa 6 cia ũtukũ na kiugo kĩa Mwathani Johana 15 kamũhari ka mũgwanja eroiga no mwaikara thĩinĩ wakwa nacio ciugo ciakwa cikare thĩinĩ wanyu nĩ mũrĩkagĩrwo ũndũ o wothe ũrĩa mũrĩhoyaga nĩ kiugo kĩa Mwathani Johana 15 kamũhari ka mũgwanja. Ngagĩtithia na ningĩ nake Njoroge wa gĩthĩnji na gũkorwo agĩũka mwena ũrĩa ũngĩ studio kaida gatarĩ haraya wangeci rero na wangeci wa Mũriũki moko mwe nake metha ĩno ĩngĩ na tũgagĩtithia kĩmwe na mũthenya wa rũciũ ningĩ tũgakorwo tũrĩ wa kũmũrĩka maũndũ tondũ gũtirĩ kũndũ kũngĩ na maũndũ ta maya tiga thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ hwainĩ tũkorwo na Professor thĩinĩ wa redio Ĩnoro kuma thaa 4 nginya thaa 6 mũgĩe na ihinda na tondũ kũrĩa irarĩ mũhande mĩtĩ ya matunda ya mbaũ ĩrĩa ũkwenda no ndũgacoke ũnjũrie atĩ kũrĩa ũkwendia mĩtĩ niĩ thiĩ na thoko wehanda mĩtĩ nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makwĩgiĩ mũgĩe na mũthenya mwega.